Mbĩtĩka cia mũthako wa mũbira kũrĩ mathukuru ma secondary iria ciũĩkaine ta Kenya Secondary School Sports Association cia gĩkĩro gĩa sub-county mwena ũyũ wa Naivasha nĩ itirihirwo na timu itiganĩte cia gwatĩra tigiti wa gũthaka gĩkĩro gĩa county. Mwena-inĩ wa mũbira wa magũrũ timu ya imwana iria itakĩrĩtie mĩaka 19 ya thukuru wa Rũbiri kuma itũra rĩa Lakeview nĩyo ĩgatĩire tigiti wa gũthaka gĩkĩro gĩa county thutha wa gũikia nja timu ya thukuru wa St Andrews kuma itũra rĩa Maela na ngoru 2-1, gũkũ timu ya imwana iria itakĩrĩtie mĩaka 16 ya thukuru wa Karima Mixed ĩkĩgwatĩra tigiti ũcio thutha wa kũrumia aruna ao a kuma thukuru wa secondary wa St Andrews na ngoru 1-0. Itanya ritũ twaingĩra kũrĩa Njoro county level turenda yani tuthie ikinya gwa ikinya ngina tuhotane tukinye kuria national. Scouters au kago the talent korone marajigwa na kono majigwe ingimera moke mashinani from the zonal levels nimekuota kuona the young talent from that stage. Nacio ngucanio cia airĩtu matakĩrĩtie mĩaka 19 timu ya Naivasha Girls nĩ ĩgatĩire tigiti wa gũthaka gĩkĩro gĩa county thutha wa gũikia nja timu ya thukuru wa St Andrews na ngoru 2-1, gũkũ timu ya airĩtu arĩa matakĩrĩtie mĩaka 16 ya thukuru wa Karima Mixed nayo ĩgĩka ũguo thutha wa kuonia mbĩri aruna ao a thukuru wa secondary wa Mũnyũ kuma itũra rĩa Kĩnũngi rĩrĩa mamabungire bao 2-0. Kuma mũthĩ nginya Wednesday twenda twacoka cukuru twekage practice o mũthenya nigetha tugĩe na skills nigetha tũthiĩ Njoro, Ngai atũteithie tũhũre timu cingĩ na tũhote gũthiĩ nationals. Talents iho no proposal itũ kũrĩ o nĩ atĩ nĩ tũngĩenda tũkorwo na clinic cia sports. Na mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa volleyball timu ya imwana ya thukuru wa St Andrews Tarabete ĩrĩa itũra-inĩ rĩa Kasarani nĩ ikirie nja timu ya thukuru wa Mũnunga na seti 3-0, gũkũ timu ya airĩtu ya thukuru wa Naivasha Girls ĩkĩinũkia timu ya Vineyard Girls na seti 3-0. Naguo mũthako-inĩ wa netball thukuru wa St Andrews Tarabete kuma itũra rĩa Kasarani nĩ ũtoririe timu ya airĩtu ya thukuru wa Mwĩciringĩri na kũmabunga seti 3-1 na kwĩgwatĩra tigiti wa gũthaka gĩkĩro gĩa county. Mathukuru marĩa mahotana mũthenya wa ũmũthĩ maugĩte maracoka mathukuru-inĩ mao kwambĩka meharĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka wa mwambĩrĩrio na wa gatatũ wa kiumia gĩũkĩte cirĩ na itanya rĩa kuongerera ikĩro ciao nĩgetha ciathiĩ gĩkĩro-inĩ gĩa county ciandĩkithie ũhotani na ciĩgatĩre tigiti wa gũthaka gĩkĩro kĩa regional ciria igakorwo county-inĩ ya Kericho. Handũ-inĩ ha Inoro TV iharo-inĩ kuma thukuru wa secondary wa Magereza Naivasha county-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.